Kiroko kia umuthi mwena wa Wamunyoro mucini kwa mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua amukira MCAs 15 kuma bunge-ini ya Kirinyaga aria mathameire kiama-ini giki. Aya 15 ni gatagati ka 20 iria athure bunge-ini ino na kiama kia UDA indi riu ni matiganirie kiama giki na kwihumba ngobia na marangi ma DCP. Koguo mundu niendie kiama giake ni arie na wananchi, they are ready to listen. No mundu akageria ku divide opposition, tondu mundu wothe kugeria ku divide opposition ni no njuge egukorwo ethu ya bururi wothe witu wa Kenya, tondu wira ucio wothe urutitwo ni muthuri ucio gwitu mugathe Rigathi wa Gachagua. Tungiona mundu urathukia egukorwo ari thu itu, na especially thu ya kirima. Tiga wandu marauga turauga mundu urathukia opposition itu titho ya netho ya kirima. Matongoretio ni munini wa speaker Jina Roja Mumo, MCA wa Kirui Eric Muchina, atongoria maugite kiama kia DCP nikio kiri na uge gicigo-ini giki makiheana muhiano na githurano kiri-ini kia Olkarau. Guku gutire mundu ungigura ciama cia muthemba ucio, tondu mathondekire ciama magithi magiciikira handbag-ini na magikira ni maremirwo guthi kwendia ciama kuri Wanjiku, na Wanjiku niwe uroiga kiama kira kina uhoti na uge munene thiini wa kirima ni kiriku na ni DCP. Ihinda-ini riu atongoria magiukira atongoria ciama-ini ingi mwena wa mung'ethaniro aria makoretwo magiukira Gachagua makiuga ciama ciao ni iragirwo gitio. Ningwenda kwira mundu ugwitwo Matiang'i ni acokaniririe Kisii, mundu ugwitwo Kalonzo acokaniririe Ikamba, mundu ugwitwo Sifuna na Natembeya macokaniririe Western, nake mundu ugwitwo Gachagua acokaniririe kirima gigi othe. Niguo kura icio ciothe twacicokaniriria bamwe. Politics is a game of numbers. Ni moritio mundu endie kiama giake kuri muingi iri makoro na urumwe nugu kaingata President William Ruto mwaka ukite. Mundu endie atwara mundu athie thokoi athiaga kwendia macungwa make, wa meru akathia kendia meru make, wa marigo akathi kwendia marigo make. Riu Gachagua ithuĩ turendia marigo meitu tondu ni marigo ma green ma DCP, na andu aya MCAs aya ni tucirite ona ta riu tuma kukeithia munene witu Pachelinda na no nginya tuikare tukimuceragira. Ithuĩ tutarakiendia kiama kingi, kiama ni DCP kusikiza kiama ni DCP kusikiza na ithuĩ tutiruiga ciama icio ti njega kana ni njega, turuiga mundu wa mobilize kiama giake o uria Rigathi ekite DCP aka make sure ni agia na uge. Ithuĩ ni turenda kwariria andu aria mararagia uhoro wa ati uria ni ara mabure ni kweli ni matuika bullet no Gachagua ara mabure maratuika intimidated ni namba na uria DCP ithiete kunene. Aya 15 mathiete gutema njira riria runao nao matanyitwo kurumirira rina kimurani wa giturwa kia ugavana wa Ngui wa Ngirici atanyitwo gucerera Gachagua kiumia-ini giki. Turendaga opposition united beria egutuhe mundu uria egutongoria united opposition nigetha mabura na Kasongo, tondu andu itu ni marerire muno, tondu mathina mara tuvetwo ni Kasongo ni maingi muno, na ni mwe wega nie ni nderite andu agwako matigathure Kasongo, tondu riu ni ndimwaragia kiuria ni kwega kana ni kwega ni kuru mauga ni kuru muno na ni kaba tungia kurumireire uguo njire mugatheri Rigathi Gachagua ndukagwagwe. Handu-ini ya Kameme TV kaunti-ini ya Kirinyaga, njitagwo Inaina wa Kiari.